Mũtionire mũndũ ũrahagũrirwo na tũhoya hagũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũhoe. Mwathani Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twagũcokeria rĩtwa rĩaku rĩngĩ nĩ tondũ mũbango waku nĩ wakinyanĩra, nĩ tondũ nĩ tũkũiguĩte na tũkerirĩria atĩ mũtongoria nĩ egũka itũũra rĩrĩ, na tondũ Mwathani ũhoro nĩ watũkenia mũno, tũkwenda kũmũhoera kĩrathimo gĩaku. Nĩ Thursday ĩrahĩtũkire arĩ gũkũ agĩtũrehera basarĩ, na rĩngĩ ũmũthĩ nĩoka kũhingũra matawa nĩguo tuone ũtheri. Mwathani, tũkwenda kũhoera gavana wega waku ũmũigane, ũhoti ũcio ũmũhete wa gũthiũrũrũka kaunti ĩno ona matũũra maitũ na kũu imakĩno na kũrĩa kũngĩ egũthiĩ. Twagũcokeria ngatho tondũ twanathura ingĩ magaikaraga obici kũrĩa tũmakorage kuo, na rĩu nĩ atigĩte obici agoka macinani. Nĩ tũkwenda kuga ũmũrathime, thiĩ na mbere kũmũgitĩra kwĩ ũru wothe. We na bamĩrĩ yake tũiga nĩ mũrathime, we na obici yake tũiga nĩ mũrathime. Ũngĩkona ũru ũkamũhitha, ndũkanareke thũ imũgendere. Twamũhoera wariĩ wa gũtũũra na tukũ maingĩ nginya aiganie, ona makĩria ũmũhe ũtongoria mĩaka ĩngĩ 10, na nĩgetha ona angiuma hau atuĩke president wa Kenya. Nĩ twamũrathima tondũ ugĩte ũrĩa ũkarathimwo gũtirĩ mũndũ ũkamũruma. Nĩ twamũhoera riri waku na favor thĩinĩ wa ona Naftali witũ, nĩ twamũrathima ona na nĩkĩo tũrona maendeleo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ. Mũrathime onake, ũmũhe kamweke kangĩ ga gũtungata itũũra rĩrĩ, na othe mokĩte andũ a wendi mwega na aikarĩri a itũũra rĩrĩ ritũ. Mwathani, twahoya ithuothe nigetha twamũkĩre magongona mothe na maendeleo maya twareherwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Ithuothe tuge amen. Ngai amũrathime. Wow, mũrĩ akenu, mũrĩ akenu. Nĩkĩ tarakĩona ikĩ gĩkeno kĩanyu? Angĩkorwo wĩ mũkenu, oya guoko kwa right igũrũ. No oya guoko kwa right igũrũ. Ndakuona harĩa gĩkeno kĩanyu gĩkinyĩte. Oya guoko kwa right igũrũ. Geithia gavana ũguo. Arabu kũu kũngĩ rĩ, kũu ũtareka kĩndũ rĩ, tegeka ũcio, egeka ũcio hakuhĩ nawe, egeka ũcio. Wacha tukaribishe. Wapi makofi ya mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Naftali? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Gavana, itũra rĩrĩ rĩtagwo Thamanda, na nĩ njũĩ tũtũrĩte ngũri ũnditũ kerwa, no tirĩ twakinya Thamanda. Rĩu gavana, ũngĩrora ũthiũ wa andũ aya nĩ akenu tondũ nĩ maramenya maũndũ mao nĩ sorted out, kana tiguo? Na gavana, tũrarĩha ngũrĩ ũnditũ ona wiki ti thiru, na nĩ njũĩ kwĩ maũndũ ndagwetire na hingo ĩrĩa tũrarĩtie nĩ ũranjĩria nĩ ũrameciria, no nĩ wega twĩkaga tũkĩririkanagia to Bibilia nĩ yugaga ndirikanagia maingĩ the tiguo ma. Rĩu gavana, tũtanathiĩ mũno, nyambe ngũcokerie ngatho tondũ reality na ũrĩa twatũrĩte twĩrĩte andũ aya matani megwakana ma solar maya megwakana ũmũthĩ officially. Koguo andũ a barabara ĩno ya gwathuo na barabara ingĩ ciothe twĩkĩrĩte, twĩtĩkĩrĩte nderi mega PCA Emmanuel, tũgekĩra barabara ĩno gavana, tũkaima hau tũgekĩra mũhaka witũ na Limuru, tũkaima hau haha ũrũgamĩte ũngĩrora tie bara Ngai aratũrathima na mbura, tũtirahotaga kũgera haha mũno, kana atĩa andũ aitũ? Kwĩhoya twĩnyihĩtie mũno haha tũthi na mbere gũikũrũkia kũngirĩndi ĩthiĩte nginya ngũrũnditũ kũrĩa twarĩ, na nĩ tũkwĩhoya tondũ gavana, tũngĩrokĩra hingo ĩrĩa wanjĩrĩte nĩ ũgũka, tũtingĩrakinyire haha twarũgamire wa bara ũgeka. Nĩ tũrarĩtie na chief officer waku akanjĩra wiki ĩno nĩ ekũhe grader nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nĩ wona andũ nĩ metĩkĩte kweheria ngiri nĩgetha ũria wa itũra gũtangĩkorwo na bara nĩ wĩra wa tũ tũreka. Na governor, tũgũcokie ngatho in advance tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ, governor, andũ aya nĩ ona mbembe ciaku no irathiĩ na mbere na gũkũra, na tũratanya Ngai ũrĩa atũhete rĩera rĩega nĩ tũgũcigetha na ihenya, na nĩ njũĩ nĩ ũratwacuire mweri ũyũ ũtanathira nĩ tũgũka nĩgetha tũhe atumia ya mbembe, tũcui na jeshi ĩno ũrona tĩra ngũrwe ciao nĩgetha ĩ andũ magĩcokere kĩrĩa. Na gavana, nĩ kĩrĩa ngwendete na kĩrĩa ndaigire ndigeka, gavana, nĩ gũkũigĩrĩra ihiga mũtwe njuge atĩ ndwĩkaga, tondũ hingo ĩrĩa twarĩ twanjia ũguo, gavana, nĩ ũĩ kwarĩ na thigithigi na amwe aitũ arĩa twacagũrĩtwo nao maigaga gavana ũrĩa ngakĩ tũkĩoerera haro tũkĩanjia gũkũhũra. Na gavana, niĩ nĩ ngũkwĩra ndĩ mbere ya andũ aya gũkũ tugaga siasa nĩ hingo ya mwaka wa siasa, mĩaka ĩno ĩngĩ nĩ tũrutĩre andũ wĩra, kana tiguo? Tondũ gavana, kwa andũ memenyeririe mokĩra no siasa, kũhũra naftarĩ, kũhũra matangi. Ithuĩ twaigire, gavana, scorecard itũ ĩgakorwo mĩaka 5 yathira nĩ tũkarũgama tũrane atĩrĩrĩ, nĩ twamwĩrire tũgwĩka ũũ, tũkiuga tũgwĩka ũũ, nĩ twamwĩrire magetha nĩ mũrĩkoragwo namo, mbembe nĩ mũrĩkoragwo nacio, njui nĩ mũrĩkoragwo nacio, na macio mothe, gavana, niĩ gũtirĩ hingo na acimia meha thutha yakwa tukarũgama tuuge mũndũ tondũ ara drive agenda ciake cia nda yake. Nĩ mũĩ, gavana, we nĩ twĩ mũhoreri na andũ aya ndigwĩciria kuma hingo ĩrĩa ũkĩte gũkũ nĩ marĩ manyira kana makanyirio nĩwe. Maigaga gathuĩre gavana oke thĩ, tiguo? Na nĩkĩo meha nĩgetha meke atĩa, mone maũndũ marĩa twamwĩrĩire nĩ mahinga. Gavana, ndikwenda twarie mũno tondũ kwa ihinda rĩrĩ nĩ njũĩ wĩna programu nene, no hena maũndũ merĩ matatũ ngũgweta. Gavana, he ECD harĩa ĩkoragwo ĩ stand alone na ĩtũraga hingo ciothe ĩriganĩrĩte, tondũ hingo ĩno na kwandĩkanagwo arimũ, hingo ĩrĩa wonaga ECD iria ciĩ cukuru nĩ mahotaga kũ manage na makandĩka arimũ a BOM. Ĩrĩa itũ stand alone, gavana, ũtangĩtũiguĩra tha ũtwandĩkĩre mwarimũ ũmwe tu. Ciana nĩ ndĩrona he hingo ĩgũkinya ciana cia PP1 kana PP2 cigĩthomithio he kĩrathi gĩtarĩkoragwo na mwarimũ, na tondũ nĩ tũroka twĩkĩte ĩ tũgĩaka irathi njerũ ĩrĩa tondũ ĩkoragwo ĩirigĩirie, gavana, nĩ tũkwenda ona tũmĩirige tondũ nĩ tũrĩ aneme ũrĩa tũkaga tũiyĩte mĩgũnda ya thirikari, na tũtikuga nĩ mũiye, nĩ tũgitĩrĩte na andũ a gũkũ ti aganu, no nĩ nĩ okaga ka element kamwe gatarĩ kega gakaiya mũgũnda. Ũndũ ũcio ũngĩ, gavana, jeci ĩno nĩ njũĩ nĩ tũrarĩtie ngũrĩ ũnditũ na ũranjĩra nĩ ũkũnjoera andũ 10. Gavana, nĩ njũĩ program yaku, ndirikana tu na ritho rĩa tha, tondũ andũ aya ũngĩaga gwĩka ũguo niĩ ndiũĩ kũrĩa ndĩkomaga mũciĩ nĩ haha. Na tiga nĩ ingĩathiĩ ngũthĩnjĩre gĩcogoo kĩmwe gĩaku, no rĩu andũ aya mekuga njiaga indo ciao, no nĩ hotaga gũciarithania twakwa na ciao nĩ njũĩ nĩ ciarĩte mũno, ithe tiguo? So kwa hayo mengi, governor, na kuomba tu, ombi tu langu la mwisho no barabara ĩno ya kuma Thamanda nginya Ngũrĩ Ũnditũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũkũrathima nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hayo, kwa hayo mengi na machache, si tupigie governor makofi akituongelesha. Then sorry, nĩ njũĩ nĩ mũrigagwo aruti akwa kana arĩa tũrutithanagia wĩra nao, thĩ mũmamenye, etagwo Mbũrũ wa Kameno, na nigetha mwĩtĩkie nĩ twendete gavana na ũrĩa tũrutithanagia wĩra twĩ hamwe, aimĩte all the way from Kameno Thĩka nigetha oke ahakikishe maũndũ marĩa twĩkaga nĩ mekaga atĩa. Ũyũ nĩ mũmũĩ andũ a otho nĩ mũĩ mũthuri ũyũ etagwo Father George, nĩ witũ MCA wa neighbor yakwa haha Nashu. Etagwo Kinyanjui, na kĩrĩa ndĩmwendeire aigire wathe ti kwĩremwo, aimĩte rari kĩrenga no neighbor itũ haha rũgongo. Etagwo Jane Monique, na jeshi haha hena kĩrĩa aimĩte Juja, no twĩke exchange program nĩguo kono arĩa mekwenda kĩrĩa. Nake ũyũ etagwo Esther, nĩ mheshimiwa wa Juja, no rĩu haha hena mwene rĩu, pole. Hello jeshi, mukwenda atia haha? Eh? Tareke muigue mũgambo wake. Mũrĩega andũ a Thamanda, njĩtagwo Wanjirũ kuma Gatũndũ. Nĩ mũkwenda kũigua nake ũyũ? Mũrĩega andũ a Thamanda, njĩtagwo Wambui, nyumĩte Kikuyu ward. Rĩu haha no mwĩke atĩ acio erĩ matirĩ na mũndũ. Mũrĩega, tagwo Wacera wa Kariuki, kuma Ruiru. Thank you. Hello, ũyũ nĩ mũmũĩ? Mũrĩega, njĩtagwo Teacher Alice, ndathomithagia utafiti kuma Mũgũga. Ngai amũrathime. Nake oimĩte Kiambu. Njĩtagwo David Shogi, nyumĩte kũrĩa Ndumberi, nĩkuo thurĩtwo, Kiambu sub county. Nake ũyũ nĩ mwĩhingo ĩrĩa kũrehĩrĩire siasa. He hingo andũ manyitagwo mĩgwate, na nĩ tũrakũmithia ũndũ ũcio tondũ nĩ ũru andũ makĩaria ma makahihinywo, ithe tiguo? No rĩu ti mũhihinye tondũ e muoyo. Mũrega andũ a Thamanda, tũgethanio. Ngai nĩ mwega. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ mwena nĩwagethio nĩ mkuu. Mungu wa mkuu ni mkuu. Njĩtagwo mkuu, thurĩtwo kũrĩa Bibilia. Nĩ mwendete wa matangi ũyũ na wa Ngai ĩ njamba ĩno ĩgwĩtwo Nafu, nĩ inyuĩ mwamĩthurire. Ngai amũrathime. Nake etagwo Kũi. Weka wega ĩ nĩ mũkũnjokeria, weka wega na weka ũru. Nĩ mwakena nĩ inyuĩ mwekire wega nĩ gũthura gavana wa matangi, tondũ nĩ acoka kũmũgwatĩria matawa na kũmũhe indo njega, nginya mbembe na tũcui githĩ ndamũreheire? Na njamba ĩno ĩgwĩtwo NAF, nĩ tũroiga nĩ wa matangi kumi bila break, githĩ tiguo? Nĩ gavana ũrĩkũ mũrĩ muona akinyithĩtie magũrũ haha? Ngai wa mwenda akĩmũrathime, mwendwo nĩ Ngai na mwendwo nĩ indo. Njĩtagwo Wangũi kuma Kĩamba. Zipi. Mũrĩega andũ a Thamanda, nĩ mũkenete nĩ gavana? Tũrarĩ gũkũ hingo ĩngĩ, tũramũrehera mbembe bondi ĩno yanyu, fertilizer, basarĩ nayo nĩ ĩrokĩte. Rĩu ningĩ nĩ mwareherwo matawa. Ithe gavana tu wa nguvu, nĩ mũkũmũongerera ĩngĩ ĩtano? Nabu nake hana atĩa? Nĩ mũndũ wa bata mũno, nĩ ũrũgamĩrĩire kamĩtĩ itũ ya agriculture kũrĩa bunge, na nĩ tũmwendete mũno. Mũmũnyitĩrĩre. Ngai amũrathime. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Marĩtwa nĩ Lawrence Mwaura kana Mwaura Napoleon, thurĩtwo kũndũ gwĩtagwo Ting'ang'a ward, kũrĩa tũkoragwo na boy committee. Andũ arĩa maiguaga boy committee, kuo nĩkuo ndahĩtũkirio. Ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a Ting'ang'a ward, tũracokia gavana wa matangi kumi bila breaks, na mũcokie kanda ĩno, kanda ĩno kũrĩa bunge nĩ yaragia maũndũ me. Ngai amwĩke wega. Thengio mũno. Na Wow. Wapi makofi ya mheshimiwa wetu? DJ, tuwe karwimbo kamwe kamwe, dakika imwe kamwe kare, dakika imwe, dakika imwe, DJ, DJ. Haya, fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Haya. Haya, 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 asante, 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 asante. Thank you, thank you. Arĩtwa Thamanda mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũtikĩgethania ũguo na ngeithi cia wendo wa mwathani o harĩa ũrĩ o mũndũ o mũndũ. Thank you mũno. He ndona ũrĩa mũhiana rĩu gũkũ tuge nĩguo tũkorwo tũikarĩte wega gũkũ tũnyorokete wega ta andũ arathime. Ndũĩ ona barabara ĩngĩkorwo ĩ njũru ona kũhiana atĩa twambaga gũcokeria Ngai ngatho kana tiguo andũ aitũ, tondũ kĩndũ kĩa bata tugaga athori ciugaga bora uha bora uhai. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ irima thaa ici, nĩ kũrĩ wĩ thibitarĩ kana tiguo, na Ngai nĩ atũkinyĩtie handũ harĩkũ na agatũhe ũgima wa mwĩrĩ. Maya mangĩ mahĩngĩcanaga tondũ wa andũ kũrega kũruta wĩra kana tiguo. Ĩni rĩu barabara ĩno ũraigua haha ĩrarĩria naftali, korwo kuma rĩrĩa twagĩire na thirikari cia ugatuzi kuma mwaka wa 2020 twathura thirikari ya mbere, korwo mararuta wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ thirikari ya Wamatangi gũtingĩrĩ na mathĩna ma barabara kana tiguo andũ aitũ. Ĩni no rĩu andũ mathondekire mathurwo ithabu rĩao rĩa mbere marambaga gwĩka ithabu rĩa mũndũ binafsi, akoragia rĩu haha mĩaka nĩ ĩtano ĩ andũ aya mangĩkarega kũnjokia ngainũka nakĩ, na NAF nĩ ekũmwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire muone ngĩhũrwo mũno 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 ngahĩtagwo gũkũ ta thwara mwaka mũgima. Githĩ mũtirakĩonire ndahĩtĩtwo mwaka ũrĩa ũrahĩtũkire o kũndũ guothe gũkerwo ũcio mũndũ mwamuona ũcio NAF kwanza matũragio kũrĩa metagwo mĩcemanio ũcio wa Matangi ndakarare wĩra mũrehe mũcio nĩ aikio nja. Na niĩ thĩna wakwa mehia makwa matiarĩ mangĩ o mamwe tu, o kũregana indo cianyu tu, atĩ kuga atĩ indo cia mũndũ wa Kiambu rita rĩrĩ itirarĩo tũhũ, o kuga mĩgũnda yanyu nĩ yanyu ti ene, mau nĩ mahĩtia. Ĩni rĩu atĩ ndoma na mĩgũnda yanyu ngerwo atĩ rĩu nayo nake ũyũ nĩ arecia nĩwe mũjuaji nĩ egũtuona. Rĩu nderĩtwo ndikũnina mwaka ũmwe thĩinĩ wa wabici atĩ nĩgetha gwĩkĩrwo mũndũ ũrĩa ũrĩnengeranagĩria mĩgũnda yanyu na gũkũ thutha ũguo ĩkarĩo. Na niĩ ngĩyũmia nake ũrĩa wĩ igũrũ akiũma na niĩ agĩcoka na andũ aya a NAF na timu ĩno mũno na MCA magĩcanũka na makĩhingũka maitho makĩona nĩ maheni. Rĩu githĩ wĩra tũtĩragerageria andũ aitũ ũyũ NAF korwo aima na ihinda rĩa kũmwarĩria, na nĩtũraririe harĩa tũkĩheana basarĩ, nĩtũraririe nĩ mũraiguire NAF tarĩ aratara gũkũ agatara cukuru iria ciothe twakĩte, mathukuru maya mũrona twakaga ma ciana ma ECD, thukuru ĩ harĩa ũngĩ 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 ũngĩ. Rĩu gũkũ ngwĩciria thĩinĩ wa Sigona tũratara mathukuru maigana rĩu matano twakĩte, na tũraka nĩ mũrona na tũraka thukuru cia bata cia gũthomithia twana. Ĩni cukuru complete irathi igĩrĩ kia PP1 na PP2, kana karĩa karaingĩra na karĩa karathiĩ wanu, wabici ya mwarimũ, tũgaka cioro njerũ njega cia mwarimũ, tũhĩĩ tũirĩtu hamwe, tũgaka mĩcuha mĩega ya twana gũkenera. Twarĩkia gwĩka maũndũ mau mothe ngacoka ningĩ nĩ niĩ ũcio gavana nĩwe ũyũ arathire kiumia kĩrĩa kĩngĩ, ndĩragũra mabuku ma ciana ciothe kaunti ng'ima, na ndoiga maya mangĩ maroka nĩgetha tũhererie mũrigo mũciari kuma rĩu ningĩ mwaka ũyũ mabuku na tũramu ithuĩ tũtirathiĩ wega. Ĩni nĩ ndĩramwĩrire twĩ haha ngũriũ nditũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu twĩna mathukuru ma primary 500 ma 24. Ngĩmwĩra mwahe wĩra mwaka ũrĩa mũraheire wa mbere wa 2022 gũtirarĩ cukuru oro na ũmwe ũrarĩ mwake mathukuru ma mũrona ngĩaka. Rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ ndanina mĩaka ĩrĩ njakĩte mathukuru 239 na makarĩka, na thaa ici kwĩna andũ angĩ me site mena kandarathi cia mathukuru mangĩ 62. Ithabu rĩakwa ndĩrenda mwaka wa mweri wa wa gatandatũ June ndĩkie mathukuru 309. Ithuĩ tũtirathiĩ wega, ngekĩra ithabu rĩakwa hau kabere tũkĩgũtha mwaka wa 2026 mathukuru mothe 524 tũrĩkie gwakĩra ciana citũ. Ngiuga mũndũ wa gũkũ gwitũ Thamanda, mũtumia ũrĩa ũrĩmagia ibuti gũkũ, ũrĩa mũtumia ũrĩa ũhũragĩra arĩa angĩ nguo, ngiuga njamba haha ikanga rĩrĩa rĩa area ĩno, mũthuri kana njamba ĩrĩa yendagia thambutha na karebe, na mũtumia ũrĩa wendagia tũmeroni twa gũtinangia akagũra meroni mwe agatinangia. Ngiuga ciana ciao ciothe mwathiĩ cukuru ĩrĩa twabangire na mũrona tũthondekete thukuru ikagĩra, mwacemania na ciana cia itonga mamaneja ma kũrĩa Kari na Keburi na kũrĩa kũngĩ na andũ ũcio arĩa angĩ, macemania nao ciana icio ciothe ngiuga nĩ kĩndũ kĩmwe. Mwana wa mũtumia ũrĩa ũhũragĩra arĩa angĩ nguo atonya kĩrathi kĩu Agatugwo ta wa gĩtonga. Ngiuga mwana wothe atonya thikũ 4 harĩ kiumia, mwana wothe akoraga aigĩirwo mbakũri ya ũcũrũ wa vitamini kana gĩkombe gĩa ũcũrũ wa vitamini, na nĩguo twĩkaga. Ngiuga mũtumia ũcio wendagia tũmeroni, mwana waku athiĩ kũrĩa ndakorio kana nyine ngũkũ kana ndarĩ ngũkũ. Thikũ 4 o mwana agakora atherũkĩrie itumbĩ rĩa gũtherũkia karĩa thikũ 4. Ngiuga njamba ĩno ĩhũraga ngari mbaru harĩa kana ũrĩmagia ibuti mũthuri, kana nĩ mũbute wĩra kana ndarĩ wĩra, mwana wake athiĩ ndakanorio kana ithe nĩ arĩ ng'ombe kana ndarĩ ng'ombe. Mũthenya wa Aramithi gũtirĩ mwana ũtanyuaga mbagĩti ya iria. Ndoigire rĩu twarĩkia gwĩka ũguo, tũkiuga nĩ gũkinyia mweri wa 4, tondũ nĩ ngũrĩkia gũthondeka rĩu mathukuru mau mothe. Ndĩragaya Kiambu zoni 4, twĩ hamwe andũ aitũ a gũkũ Thamanda, zoni 4. Ndagaya zoni ĩno na ĩno ĩngĩ A, B, C, D. Ndarĩkia gũcigaya 4, njoke rĩu njoe ciana o cukuru zoni ĩno ngaka swimming pool, ĩno ĩngĩ ngaka swimming pool, ĩno ĩngĩ ngaka swimming pool. Nĩ twanyitana. Njoke ciana mweri wa 4 nĩ ndĩramagũrĩra mbathi o zoni. Rĩu wakĩigua mwana wa Thamanda aimĩte haha Thamanda akaingĩra mbathi Saturday, na nĩ mũronire ũrĩa maragema mekĩra tũ uniform, nĩ mũrona marĩa athaka mekĩra tũ uniform twao. Kana kau ũngĩkarekia Nairobi ũguo konane na kana ga kũrĩa Mũthaiga, ona ka Mũthaiga gatingĩhinya ta gũkũ gwitũ, kana tiguo andũ aitũ? Ĩĩ, nĩ ndoigire rĩu twana tũrathoma na gĩtĩo, na andũ mamenye atĩ andũ mangĩruta wĩra merutĩire na mena bata na andũ arĩa mamathurire, no tũgarũre maũndũ maitũ, kana tiguo andũ aitũ?